Biacara cia irabu nĩ imwe cia iria ciahutirio mũno nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19 kumana na mũkana wa curfew ũrĩa watũmire ene irabu matigwo matarĩ na wa gwĩka. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie mbunge ya kaunti ya Kirinyaga kwarĩrĩria ũrĩa mangĩteithĩrĩria ene irabu kwehererio marĩhi ma o mwaka nĩguo matikahinyĩrĩrĩke ona makĩria. Mathiĩ kũrĩha mũndũ akerwo ndangĩrĩhio mbeca nĩ thirikari atambĩte kũrĩha cia last year na nĩ mwaka atathũkũmire ona andũ. Na nĩ twarĩkia gũkorwo na kamĩtĩ na representative executive ni waziri wa mbeca na waziri wa gender, culture and sports, na nigetha tuhote gukorwo tukiaranĩria nao namo matuhema mawoni mao tondu andu acio mangĩvinga tuge for example muthe andu ambao othe ni mavinga economy ya itu ya Kirinyaga ni ya collapse ni andu abata muno. MCA maugĩte rĩu mũrigo ũyũ ũrĩ moko-inĩ ma gavana wa igũrũ ũrĩa merĩgĩrĩire atĩ nĩ ekũiguithanĩria nao atĩ he bata mambe mahũthĩrie mũrigo wa marĩhi ma marũa ma wĩra. Na kĩrĩa tũtangĩenda ithuĩ ta mbunge nĩ kũigua thirikari itũ ya kaunti nĩ twaranire magoti-inĩ na ahũri a biathara tondu naguo mathiĩ magoti-inĩ ona tũkĩendaga mbeca icio no ikwaga tondu wona igoti rĩathiĩ rĩkũheana kĩndũ gĩgwĩtwo kutonda ũndũ ũcio wambe ũrũgamio. MCA maugĩte nĩ maheanĩte mendekithia mao marĩa metĩkĩtie matikũhĩngĩca mũbango wa kaunti wa ũngania wa magoti kuona mũbango ũyũ nĩ wa ihinda tu nginyagia maũndũ macokererie ta mũtugo. License ya mwaka mũthiru ikorwo ĩkĩhũthĩka mwaka ũyũ na ũrĩa ũtarĩhire arĩhe, na akorwo kũ mũndũ warĩhĩte mwaka mũthiru akarĩha mwaka mũthiru na akarĩha mwaka ũyũ ya mwaka ũyũ twapendekeze twarwo 2022. Biacara ya irabu na mĩkawa ĩgwĩtĩtwo ta ĩmwe ya iria ĩrehagĩra kaunti ĩno ũtonga mũingĩ na nĩkĩo marenda gũtirĩrĩra biacara ici itikaharagane rĩrĩ biacara nyingĩ itũngĩtwo igũtha kumana na mũrimũ wa COVID-19. Nyonete gũtĩ taũni ĩkũraga wega gũtena mbaa tondu andu acio maturendaga ũtukũ na nĩmo makoragwo na customer aingĩ mũno, nĩ ma-employete andu aingĩ mũno. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Gathoni wa Njihia.